Matongoretio nĩ Kennedy Mathu, aikari aya a Salama Thika marũrũnganĩte makiuga matikoretwo makĩamũkĩra maĩ matheru ta ũrĩa arĩ kĩhoto kĩao. View Park Estate, Gatũndũ na Landless. Ona mwena wa Riverside nĩ tũrakinyĩirwo nĩ ndeto atĩ gũtirĩ na maĩ and we can attest to that fact atĩ gũtikoretwo kwĩna maĩ. Rĩu andũ gũkũ nĩ manyotete, makanyota, gũkagĩa na issues cia maĩ, andũ arĩa maratũhe maĩ, maĩ ma borehole, gũkagĩa na school going children marwarĩte nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ matarĩ mega. Makiuga mĩberethi yao ĩtũrĩte ĩ mĩng'aru kũrĩa macũngagĩrĩrwo kũgũra maĩ ma goro. Thĩinĩ wa mĩaka ta ĩtatũ nĩ tũkoretwo twĩna challenge ya maĩ, na twĩna challenge ĩyo ya maĩ, bill nĩ ĩtũmagwo o kawaida, no wahingũrĩra maĩ gũtirĩ maĩ maroima, no bill nĩ tũratũmĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ta niĩ mwene hũthĩraga 10,000 na kĩndũ na marori, nyuaga maĩ marori rori igĩrĩ o mweri, thĩinĩ wa andũ arĩa mendagia maĩ privately, nĩo tũnyuaga maĩ kũrĩ o, nĩ tondũ tũtirĩ na maĩ tũtingĩikara tũtarĩ na maĩ. Rĩu makĩenda kambuni cia kaũntĩ ya Kiambu kũmatambĩria maĩ mwena ũyũ. Tũtionaga maĩ na no imagine mũtumia akĩaga maĩ ona mũthuri arauma nyũmba we ũrethamba rita rĩmwe ndũngĩhota gũthambia nginya ciana. Maĩ marĩa mũrahũra nguo namo nĩmo marabidi nginya mwathambia iratũ mũkamaiga ma gũita kĩoro. Rĩu ona atumia nĩ tũretigĩra kũrwara athuri aitũ more tondũ wa rĩrĩ tũratũmĩra maĩ mena gĩko na tũtiramenya ũrĩa tũgũ survive. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.